join in this photo. Kwa ihinda iraya thirikari oro hamwe na thirikari cia kaunti ni ciĩkĩrĩire kũramata oro hamwe na kũgacĩrithia thukuru cia kothi cia moko nĩguo gũthukĩra ũtonga wa bũrũri na gũthondeka mawĩra ma moko kũrĩ arĩa marĩ na ũmenyo wa maũndũ matiganĩte. Oho thirikari cia kaunti nĩ ciorotetwo nĩ ambunge amwe nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ kwaga kũgaĩra thukuru ici kĩgĩna kĩiganu gĩa gũciramata. Muanze kupanga line. Akĩaria igongona-inĩ rĩa kũhumba thũmbĩ arutwo a thukuru wa Celebrity College kĩharo-inĩ kĩa Moi, mũmbunge wa Manyata Gĩtonga Mũkũnji nĩ orĩtie ũtongoria wa thirikari cia kaunti gũtiga kunĩra ritho ndeto ĩno. No ambunge county government cietũ nĩ iratũ fail on empowerment ya VTCs. Na ambunge vaivata either wakorwo matirenda kuongerera resources thĩinĩ wa VTCs ma-relinquish VTCs to national government. Tondo niĩ mwena wa kwangeroria on behalf of many members and even the president himself ni the future ya thĩno yetu ya Kenya thĩina mwena wa technical courses, short courses iria ira empower self-employment. Oho nĩ orĩtie ministry ya gĩthomo gũtigĩrĩra atĩ mogarũrũku ma igeranio cia thukuru cia TVET gũkorwo irĩ rungu rwa rũhonge rwa CDAC kuma NEC nĩ marũmbũiyo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire gũtigĩrĩra atĩ maumĩrĩra ma igeranio cia arutwo matirĩ na mĩhĩnga o yothe. As we shift kuma kwĩ NEC examination ya ndeto cia TVET to CDAC vaivata ya kũmenya kwĩna amwe marakorwo magĩkuama, kwĩna many students bado arĩa marekaga diploma thĩinĩ wa TVET cietu ni marekora maina challenge ya kuregister courses icio, na my appeal is to the TVET institution egoro kiroria kwina smooth transition na gutigakorwo kwina andu magutigwa mai ina vacuum ya gukorwa matiranyita examination request ciao. Actually andu ara mathire makigwa matuika ni kugwa, lakini te kugwa tutuga ni kwa gukinya the minimark. Right now in the vocational school ni tumosaga nikatumatwaraga in stages na they do wonders more than yara mabetukite tondu ra betukite ciragia we in the wrong course, lakini uyo agwire kana ya gwatire wrong grade amekaga kuma ngorori ciake. Nĩ orĩtie arutwo makĩria ma 500,000 arĩa matonete mĩeke ya gũthiĩ university na college kũhĩtũkĩra rũhonge rwa KUPS kũrika thukuru-inĩ cia kothi cia moko amu mũthia nĩcio cigũkorwo na umithio makĩria. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Waithĩra wa Nduati.